Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe twĩ wodi-inĩ ya Mwihoko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu na umuthi tucerete mwena ũyũ tondũ twĩna gĩkundi kĩmwe kĩa anake mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthambia ngari mena car wash mwena ũyũ no hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na empowerment thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩ marakorirwo magĩcagũrwo ta gĩkundi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩnengerwo macini cia gũthambia ngari na mwena ũyũ na ndĩ namwe anake acio nĩ anake makoretwo matarĩ na mĩtugo mĩega reke tuge ũguo na hau mbere no nĩ mokĩte magĩcenjagia rĩu ĩno ĩhanĩte tarĩ rehab no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre na hau mbere rĩ mwahanaga atĩa na thutha wa empowerment rĩ mũrona mũtũrĩre wanyu gũcenjia atĩa no nyende ũrore haha nĩngũkũnyitĩrĩra marĩtwa njĩtagwo Thomas Kanyi hau mbere tũtiĩ na kĩndũ tũthomera maĩ matheri koguo tũgĩkorwo na kamacini gataratũteku wega mũno gathi gakahora gakorwo na kĩ noguo empowerment ya mheshimiwa yũkĩte nĩteithĩtie mũno tondũ nĩtũkũhota kwanandũka na nĩtũkũhota gũkorwo tũgĩthambia ngari nyingĩ makĩria tondũ tũtikoragwo na macini ya tũthumbũra na tũkorwo tũkĩhota ona kũpanũrwo kĩwanja gĩkĩ gitũ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ciana citũ ikorwo ikĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ mũrĩkĩtie kwamũkĩra macini igĩrĩ na hau mbere mũrarĩ igana nĩ mũrona thutha wa macini cigũka ta mũkuongerera ona namba ya andũ arĩa mekũruta wĩra haha. Hau mbere tũrarĩ andũ ta gĩbaũ ũguo na rĩu tũrona kũringana na macini icio ciũkĩte igĩrĩ tũgũhota kuongerera andũ angĩ ona gĩbaũ kĩngĩ no tũngĩandandũka wega na wĩra ũngĩkorwo wĩ mwega no tuongerere ona angĩ gĩbaũ na tũkorwo o mũndũ akiinũkia kĩndũ gĩake mũhuko agĩkĩra kĩndũ gĩake mũhuko. Through hizi empowerment ni aje tukipiga tu wira kila mtu anaomoka tu ni kujituma tu hivyo tunaweza sema tu. Labda mbeleni mlikuwa mnaosha magari kama ngapi, pesa ngapi mlikuwa mnalalisha kila siku na baada ya hii sasa kutabadilika nini? Si tunaanza kwanza kuosha gari na hand wash naona, lakini mhesh aka step up ni aje alitupiga malon akatuletea mashini unaona naje ndo kwa maana unaona project kama hii imesimama. Akiru twaranirie na mheshimiwa wa gĩcigo gĩkĩ ũgwĩtwo Simon Ng'ang'a wa King'ara nĩ agũkĩte kũnengera na imwe cia macini ici no nyenda ũnjĩre kũrathire atĩa ũrauga atĩ gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo ũkwamba kũnengera macini ici. Thengiũ mũno ũrĩa njugire gũkũ nĩ itũra rĩa Ruiru mwena wa Mwihoko nĩ part ya Gĩthũrai sub county na gĩtũmi kĩa kwambĩrĩria na gĩkundi gĩkĩ hatirĩ ũndũ mekaga mĩtugo ndĩarĩ mĩkinyanĩru wega sorry nĩ kuga ũguo no nĩ twokire tũkĩaria nao matiga gũkorwo magĩka maũndũ moru tũkĩmaitĩra mahiga haha about 6 years ago tũgĩcoka tũkamahe kamacini kamwe karĩ kanini na magĩcoka magĩcenjia in fact hena amwe rĩu mena mĩciĩ ũguo akiuga na rĩu tũronire thirikari nĩ yoka na ũhoro ũcio wa empowerment tũrona arĩa metĩkĩrĩte kũruta wĩra na moko mao arĩa monete matunda ma kũruta wĩra na moko mao twambĩrĩrie nao ĩta njĩra ya kĩonereria atĩ ũngĩheo kanyamũ ga kũruta wĩra no wĩkũrie. Ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ ũngĩrora thaa ici nĩ rũcinĩ ũngĩtara ngari iria cihana already hena ngari ithano ũngĩtara nduthi ici nĩ kĩndũ nduthi 10 irathambio na ũguo makiuga area nĩ nini ithuĩ nĩ tũkũmateithĩrĩria kũmaneneheria area nĩgetha mahote gũthambia kinya marori tongĩrora haha hihi bathi no ĩthambirwo ĩmwe kwa ĩmwe na no tũthondeke ũndũ mangĩthambia bathi ta 2 kana 3 tondũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ na marori cikorwo cigĩthambio no toguo ũguo makiuga anake acio makoretwo haha makĩruta wĩra anake 70 marutaga na shift 24/7 rĩu no marute andũ ta 100 anake 100 marokete makainũkia kĩndũ mũciĩ. I think that is a real empowerment. Okay, nĩ ngatho mũno mheshimiwa na rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũheo mwĩhoko atĩ mũtũrĩre wao no ũcenjie ona makĩria gũkĩra na hau gabere tũgĩgũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mwihoko Ruiru. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.